na tikuru ni kwega tutingenegena muno ona utukana kuri gukiura barabara citu to ni turite kahinda karaihu muno itiganirio ni tukoragwo na tumathina tu no dinagikeno tondu muthenya wa muthiri ndina kihonia to icio ciothe ni ndiamenya ndirona ndereti ya nyumuri murada uteti wa bururi ni kuna maundu maingi muno me bururi ni megie ungumania megie utongoria na maundu maingi muno nginya kema kia Jubilee ni mundu ramenya mwefangite kwari na kwagu akanya ciothe ni tugucitariria wega na muini waku mothe ugwitwo Karanja David ndake na muno ni gucemania nake arakunya gita aimakarike ni kande kwa Maina Jimmy oradigwaga wa eraza kapona mona oradigwaga bo ngejo ikoida abenyo mothe na nona ile kugeta nyarai guthungu sira gicigi-ini sawa mahinda mega wako matu wa kunyita ugeni thank you haya ni wega Kaka ndo jara kwa geregia kaka kagenegia muno ngaigwa ndacanja mukarucini thengio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV haria hothe uri ni ithaa ria keri ri Inoro rucini haria tukurehagira ageni matiganite kuma kundu gutiganite thiini wa bururi witu nigetha turore maundu ngurani toria matarie thiini wa bururi wa Kenya. Ndeto iria ciguru umuthi ni ndeto cia gwikwo kwa ungumania thirikari-ini icio ni ndeto imwe tukwaria rucini ruru icio ingi ni cia uhoro wigie uteti thiini wa kiama kia Jubilee odumwe na maundu ma itura ria Kieni riria riri thiini wa kaunti ya Nyeri. Gututeithiriria nderetini muthenya wa umuthi ni mheshimiwa Kanini Kega ni mubunge wa itura ria Kieni ndihuthira ya kumwita Kieni 1 mheshimiwa Geithika rucini ndira uru kaba gwaka ngende na ni thengio na ndakena ni undu wa gukijita tutirigaine niguo tutirigaine ndirigite ukuigua mwena uria ungi wikoragwo kuria radio-ini na ngogoyo na ni ngerirwo ngigeithie gavana ndike kana gavana no ukoragwo ari mundu arangi wa mbeca no we ndakirwo ngigugeithie ni andu kwa Kieni turi turari na turari kuo turaikarite kuo kumoro Friday na turacoka turakigenerwo ni deputy president na turagĩa na maundu maingi na nĩndio macio nĩ tũgwĩtenderia otherwise nĩ ũrairie mwaki we ithuĩ tũrairie mwaki niĩ na andũ akwa tũtirĩ na ũru good na ithuĩ noguo na Kieni gwakwa gĩtĩkĩrania mbwe nĩ kwega kũrĩ na thayũ cia Kieni nĩ tũkwaria no reke twambĩrĩrie na iria rĩrĩ cinyitete thinga ihinda-inĩ rĩrĩ ndeto cia ungumania thirikari-inĩ we ũraciona atĩa wĩta mũjumbe wa Kieni? Gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũngĩrũgama ũguo uge atĩ ndũkoragwo na ungumania thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ bũrũri ũtakoragwo na ungumania no gĩtigithũkania nĩ rĩrĩ nĩ level ya ungumania ũrĩa wĩkuo ni tukoretwo twina ndeto na tihende ndeto cia ungumania ciambĩrĩria kwario nginya ona twaingira hingo ya wiyathi yukuririkana nginya mugathe mutigaire Jomo Kenyatta akira mawaziri yake ati kanyoni gakwa we hithe na wono ndore wakwa mugikuya gicoka akiuga atiriri muici utari munyite muria gake no andu maikare makimenyaga ati muici tondu no ngiririkana Ugikuyu-ini muici ari mwitigire muno gukira nginya murogi tondu kwera ati muici athamagia murogi na niwe ungionire muici angionirwo handu kana murogi angionirwo handu ekagirwo mwatu kana kohwo na mathara agacinwo kana agekirwo mwatu akaharurukio kirima iguru agakua na rugo ruingi muno no cio ni murogi na no igwa muici nake ni mwitigire gukira ki murogi ngiye ndeto ino ya ungumania na uicire ni uhoro utumaga uthii wa na mbere wa bururi kana itura ucoke na thutha tondu aya ni andu aria meragwo andu aria mariaga heheto na ni ciragwo njuka na rua ithiraga na ihenya nyende njuge ni kuri uici uria ukiri kuo na kuri ndeto tangikana tondu rimwe thakame iri miromo-ini ndungikana thakame iri miromo ta riu we ni wayezire ni ndari umwe wa andu aria marugamire mbere makiuga atiriri tondu wa kamiti itagwo Public Accounts Committee na ni kamiti iri ikoragwo igithurima uhuthiri wa mbeca ciothe cia muingi na ngirugama oro mwaka ucio urathirire ndianirira na kayo kanene ngiuga gundu wetwe NYS ri kwina ungumania bare ria ndahurirwo ri ona nginya no muthe burera ndaurirwo ndire mamwe tondu gwa itwikire hi Kanini Kega ne araria ndeto itari ciama na maundu macio mangi mothe kwina ungumania tocio
no ungi ni wa kuigirira tondu ngenda kuruta thirikari hingo ciothe wathani-ini ri igagirirwo maundu maya ungumania na uhaguku wa ugitiri macio ni maundu meri tu maigaine gukorwo makiruta thirikari wathani-ini koguo andu a mung'ethaniro ni mendaga kuhuthira indo icio iri cieri kana cirĩ kuo kana itirĩ kuo makageria gũcihuthĩra nĩgetha marute thirikari ĩrĩa ĩrehoke wathani-inĩ nĩ ndauga ũhoro wa NYS hau gũtirĩ ũhoro wa gũkana idona ndĩa biũ ona tini ni ungumana irerwo ni ingĩrwo na ndikona gũcitenderia mũno tondũ ndĩ wa kamĩtĩ ona tũrathiĩ gũikara thĩ ũmũthĩ na tũcio tũrandĩka nginya riboti rĩ no nĩ makĩria ma bilioni 2 iria irĩtwo matika Kamau ni we bilioni nĩkĩ bilioni ũmũthĩ ingĩkũnengera bilioni 1 ũguo ũmũthĩ ngwĩre Kamau bilioni ĩno ĩmwe nĩ yaku ngũnengere bilioni 1 ũthiĩ nayo o muthenya ukahuthagira kana ukarĩaga ciringi 100,000 o muthenya ngari 100,000 o muthenya na ndingiaga kuroka kwa ihoro ni change icio ingĩ ukaheana icio ciatigara kuma rĩ 100,000 ukaheana ucio ugathiĩ ukarĩa 100,000 ũgĩkĩra mĩaka 27 ndĩcirĩaga koguo o mĩaka 27 utagũcokia change nĩgetha rĩu andũ mone ũritũ wa ciringi bilioni 1 nende njuge nĩ ũndũ wathoni na undu mũru mũno ũhoro wa NYS ndeto icio ciothe ũguo gwathire na gũgĩkorwo kũrĩ andũ arĩa makĩoire mbeca icio na arĩa meonagira mbeca icio ikĩrĩo na gũtirĩ moririe ciũria tondũ mũgĩkorwo nĩ augire gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria rĩu amwe arĩa o hanini tu macinwo amwe arĩa monaga mbeca icio ikĩrĩo nĩ inyuĩ mũthirikari-inĩ nĩ inyuĩ atongoria we nĩ wakĩaririe no nĩ kũrĩ arĩa makirire kwa maoni maku nĩgetha mahithĩrĩre undu gacoka kumira kuri tondu ungumania ri ni kaundu gakorwo kari kahithe muno tari ungiririkana tene andu magithii kuiya bengi ri na niguo ndona ikwite kundu gugwitwo Kayole ri ucito ucio ndutuire wa guthii kubunja ona uci wa guthii kuoyana mucinga ri ndutuire tondu ungiririkana mbeca iria ciiyitwo nyingi muno iria tuturaga turirikanaga ciiyitwo bengi yetagwo Stanchart ya Moi Avenue milioni 80 tondu yo wari uci wa kuhuthira hinya na hunduki no riu andu ni macenjirie riu matiyaga uguo riu maiyaga na karamu aturi computer-ini yaku ri ni ukwambiriria mathabu wambiririe uheane kindu gitagwo requisition uheane LPO uheane supply indo icio o computer-ini yo ucoke urihe utari uma computer-ini yo uguo niguo gwekirwo NYS coka ongerera zero haria muico na ongerere noti haria muico ni tuonete maundu magatugegia ati mundu araikara mundu umwe agaikara computer-ini yake emwe akambiriria ndeto icio ciothe na bilioni 2 igathie na computer emwe kuguo andu mamenya atiriri uci riu no wacenjirie ti uria wari wa tene wa kuhuthira hinya tucio turonire kuria Kayole kuguo uci wari hinya kumenyeka tiga riu ni ithuĩ twaondire ithuĩ twĩ committee ya public accounts tukira mutari wa mathabu ma thirikari wetagwo auditor general ugwitwo uko tukimwira ta NYS ni turaigua na fununu na mucene haha na haha ati no ko kuri kindu kiyitwo riu athie kuria ri ni urarutire mathabu macio ona ndanaruta mothe we arutite milioni 791 ithuĩ twĩ committee ri ithuĩ turamenyire icio ingĩ irakinya makeria ma bilioni 2 koguo ni uici ukoragwo uri muritu muno uici wa karamu ingiuga ati thirikari ni kuhithirira yahithagirira tondu ndeto ici ni ndeto hithe muno no ni turahotire twi committee ukihithuria ni turakuonire wi committee-ini iyo ya PSC Mheshimiwa wa Kanini Kega mukiuria ni Waiguru ciuria na ni Waiguru ni arathiria kundu nginya rajia kugweta andu me hakuhi muno kioteti na Deputy President William Ruto hindi ria ndocio magwetirwo ri we waiguire atia ani guka na kugweta andu acio ri ndwari uhoro wa mbere tondu na tiwe wa gwetete ndeto icio aheanite ri affidavit iria andikite kana ndumiriri iria aheanite kwa borithi ndumiriri iria aheanite we mwenyewe tondu ni ahojietwo ni andu magwetwo CID ni aheanite ndumiriri iyo no towe wiki to acio iki ni andu aingi muno aria magwetete no umuthu uyu ri acio nio maramurikwo muno tondu Deputy President William Ruto ari gucokaniria na waziri wa tene Waiguru urona atia magicokaniria tari wono nduria of course di uhoro ukibataire guko na ndurabataire gukorwo ikinya hau no tari ona kiugo kire kinene twakiuragia ri mundu uyu retwo Faruki Beti ri kuratuika heirwo ciringi milioni 1
turuma ithano ugigetara haha na bilioni 2 ucoke utuike ati mundu uyu uragwetwo muno na akoya ginya headline aheirwo milioni 1 turuma ithano ri no ukorwo uria ciuria nito ya mundu mungikorwo mukiingatithia thwariga tuingatithia thwariga na twamiona ni yeria then wakahare kaumire haha tutigane na thwariga twambirie kuingata na wakahare ni tumi tondu yue wiro uyu niturarutana nitugu na nitukuruta ginya mwisho kindu kiria tungihoya akenya nimeterere ndumiriri ira ithu tugukorwo tukiheana tondu ithu nithu tuthuthurite no gucire mbeca nini cia muingi ona 1.5 ndirahuthia no ndirauga atiriri ni ukuririkana kabura agoka kamiti-ini agatwira atiriri ati ni akuire ciringi milioni 52 rita rimwe na muhuko agikua agithie kuri handu akware gutire mbeca ta icio ngithie kuri handu akware tondu gutire lori ya kagotore yumaga 2,000 kugo dikeci arekire lori milioni cigana eto no yukire lori milioni 20 nigetha gitwike ati necira ke tondu lori urakiriria 2,000 but most importantly kuri muthenya kabura tondu ni je tikita mathabu macio make mothe kuri muthenya kabura arutire ciringi milioni 200 muthenya umwe na mbeca icio ciingagira uguo icingira kiroko igikinya thaa thita ni ithuite kagera ni ithiite ndeke icio nicio turakiuguthana ni tuthiite muno na ndikwenda guciaririria ha tondu tukiri kamiti-ini kurena ni kurikiria turarikiria tukuhoya tu akenya matuheti mweri uyu tondu riu turathie umuthenya turathie nigetha tuikare thi tumenye riria tuguthie kwandika riboti itu na ni tukuhe akenya uma uria ubataire gukora no arora weta mumemba wa kamiti iyo Mheshimiwa Kanini Kega na wina hinya wa kwaria we mwe hinya ni andu akieni no urona uraria ma ni kabura kana ni wa iguru urona tari uraria kwenda kuga hari uri uraria ma kana maheni tondu hari merits na demerits hari acieri ithu twina kamiti ri tuikara thiri na ni turathi guikara thi umuthi ri twina ma ni tugukorwo tukiheana riboti no ungikona handu hena ndogo ri menya hena mwaki koguo mbeca ni ciaigo twambe twitikanire Kamau wa Kang'ethe ciringi bilioni 2 ni ciaigo uguo ni twambe tuiguithanie ati mbeca icio ni ciatikire ati ni ciathire gucoka riu kumenya no wakuire ri iyo ni kindu secondary tumenye riu no wakuire no mbeca ni thiu koguo uguo tuthiete uru na twacieri kuri nginya mundu wetagwo Ngethi kuri mundu wetagwo John Kago dereva wa begie gwetwo KCB agathie akagura Range Rover njeru ya milioni 23 cash agacoka kamikoborithia akauga ati ni ano kamikoborithia ciringi 20,000 Range Rover njeru koguo twina ciuria nyingi nyamu ino ni nyamu nene muno ni kiwebu ni tuge ni rurenda runene muno na ni uria tuthiete twita kamiti tondu nginyo na honge cingi ni gathiete igakomereria ndeto ici ukiririkana ri mundu wetagwo DCI Muhoro, Director of Criminal Investigation. Au gete atirire mundu wetagwo Adan Harake. Uria wa rugano rwake ndaro Simon Makonde. Uria wa ciarigwo made na gikua Juma. Tondu ungirora kurego NYS arehirwo na njira iri kiriga agithondekerwo gitike na kiriga akiheo password ya IFMIS na niho mbeca cikiria ciathiereire muhoro ri akauga akera Director of Public Prosecution ya kiriri mundu uyu ri ndirona ni mukuwirwo ni bataire gukorwo agicajio nona ke Director of Public Prosecution ri agacenjia ndeto icio akauga ati mundu uyu ri ti mukuwirwo uyu ri ni muira koguo twina ndeto nyingi muno na ndinama uma no nginya uriumira no urimenya kana thengio muno twina Mheshimiwa Kanini Kega Mheshimiwa Kanini Kega ni wakuma itura ria Kieni riria riri kuria kaunti-ini ya Nyeri na ni wakigwa akoragwo ri thiini wa kamiti ya PAC ino ni kamiti ria akoragwo ikirumboyania na uhoro wa kigina kia muingi ora ugie kuramata indo cia muingi na arauga twitikaniri undu umwe ati mbeca ni ndie mbeca ni ciarirwo ciringi bilioni 2 no muri mbeca ici ri no kiu nikio kiuria kinene muno kiria yurio na nikio kamiti yake ya PAC gukorwo igithuthuria nikio regwa Mheshimiwa Kanini Kega kiuga maheo ihinda ria guthie guthuthuria ihinda taria mweri umwe uguo kurikio thuthuria wao kwandika riboti yao nigetha gukimenyekane bilioni ici 2 ciarirwo no na andu aria marire mbeca ici ri mabatie hihi ni gwikwo atia kiuria kiu Mheshimiwa Kanini Kega ni gutucokeria kuringana na uria hihi maoni make na maoni ma kamiti ino ya kuramata kigina kia muingi ingikorwo ikiendekithia tondu mbeca cia muingi cio ni ndia no ririkane mwiroreri wa Inooro TV ni ati hindira mbeca cia muingi ciario
ni ukwaga maundu mothi wa nambere maria urabatara ni tukwaga guthondekerwo barabara citu mbeca ciarĩo ni urithiaga thibitari wakora gutire dawa tondu mbeca ni ndie akorwo ni arimi ni mukwaga guthondekerwo maundu manyu maria maramuthumbura ma maundu makonie urimi ni tondu wa gukorwo ati mbeca iria cingiaruta wira wa gukuria matura maitu wa gukuria bururi witu ni kurio cirarĩo no ndu wa giconoko ni ati mbeca cia muingi ikoragwo ikĩrĩo ni atongoria ikoragwo ikĩrĩo ni andu aria mehokeirwo gukorwo magicigitĩra na gukorwo rutithia mbeca icio wira wa guteithĩrĩria matura maitu wakora ati andu acio nio makoragwo makĩhũthĩra ũru mbeca cia muingi andu aria mehokeirwo gukorwo magĩtũteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna maria tũrĩ namo wĩra ũyũ mũcimwe wendaga wara rĩu mukwendekithia andu amagekwo atĩa mwarĩkia kũmenya nĩ ng'ania wa ng'ania na ng'ania marĩire mbeca katiba ĩno twahĩtũkirie rĩu na no kweli woya ina mageca hana harĩa tondu katiba ĩno ĩhete kihoto nginya mundu uria uronekana ni mungumania biu ati mundu ni aronekana unyeyite no athii kure igoti-ini ri akaria na jaji na ugatuika atiriri ni akuheo mbiro akaruka tari muthenya wa ira ri kurari no undu munene muno uratuika ati cira uyu tondu ari igoti-ini cira uyu wa uri igoti-ini gwatuika ati tondu matwaritwo mari 12 ri wa 12 ri na ndiye ndikiga vile makinya 12 tondu riu ni maratuhitania na no ndire no bonde Judas ri wa 12 ri kugatuika ati ndaroneka na ni urite eja wa bururi niga tukuheana wendikithia uyu andu aya mabataire gukorwo makihingirwo andu aya mabataire gukorwo magicira mekuria thiini na gutire mundu bataire gukorwo akiheo bill ono umwe tondu kiu nikio kindu kia mbere imagine niruo ruigana atia a Kenya monaga iria kaburokete mbere itu akaria na mweteo muingi muno akiuga ati milioni icio ciothe acikuaga na gikavu na agacoka akaumira bunge wega agathie akoyo ni ngari yake na akainuka gwake agathie gukoma na kuria indo iria cioetwo indo iria cia muingi njuge atiriri andu aya kindu kia mbere uria mubataire gwikwo mundu wothe wikuirwo na gukumio na twambiririe neno ya NYS abataire kwamba gukorwo ahingiritwo acirage ethiini niguo uhoro uyu uri urathii ukiyumiragia ri nigetha tuherende tuno tuthii undu ungiri ni urona te guthukia ngwataniro ya nyuthini wa kiama kia Jubilee na muno mwena wa president na deputy president tondu ri kuri andu amwe me mwena uyu na angi mari mwena uria ni kugite na njatukano kuoni kwiragwo ngie mwene ni oragia muguta no tondu ni tuyo guo ri tutihingo turitikira gutuike ati ni gukurehwo bara gatagati wa president na deputy president uyu tutiritikira na detoici ani wa iguru araragia mukorwo agikuruhithania wabici akagweta wabici ya deputy president na akamigweta na kinyi hau ariganirwo oko ni mundu ni ari uhoro wa mundu kiumbe no tiko gunyitithania wabici ya deputy president ugo gutire hingo turitikira ndina we hage korwo wabici ni ya kinyi wabici anegikorwo mundu gwetwo faru ni agwetetwo abataire kugwetwo ari we wiki no tikugwetithania na wabici ya deputy president ndaigura makigweta nginya Murkomen oria kire Murkomen ni senator ndire kwa wale senator wa deputy president Murkomen aikorwo nake ena ciuria abataire gukorwo agicokia ri abataire gukorwo agicokia ciuria ciake ari mundu kiumbe de tweno netige gutwarithania ugwira ageria ta mundu gukuga wero na ciuka mweru nitutige kunyitiranio tondu twenda kuhurithanio gatagati wa president na deputy president na gutiri guturitikira andu aria makoretwo kana makoretwo magikuirwo na ungumania mundu ni akuwe mutharaba wake na ungeririkana last year uguo no gudaugire yidaugira angikorwo mundu ni agwetetwo na ungumania wa NYS o mundu akuwe mutharaba wake no ti kurehe we gukururania ndeto ici ciothe ciukaga riu kari ndeto ya president na deputy president hapana ona no ndogira atiriri ona angikorwo kuri mundu ugwetetwo family-ini ya president ndibataire kuoneka tari president tondu riri o mundu ni ari muthurire wake mundu ucio bataire gukorwo akioerwo ikinya ta mundu kiumbe ukirona kundu gugwitwo andu aitwa magwitwo Rwanda ri muthenya wa muthi uguo tuikarite ha brother ya Kagame ikoragwo njera ni undu wa mahitia maha na hayo koguo angikorwo na Kagame nowe president koguo ikorwo mundu ni ekite ihitia kana ni waruruka rwitu kana no angikorwo ndarahuthira watho abataire gukorwo haya no niguo mucimo kanini kiaga no uhoro ni ugwati kuri inyu ndeto ici cia ungumania ni ugwati kuri Jubilee riu tororete ithurano cia 2017 of course tondu riri
Ugithi kama singi muruda ureke gutaririe we ugithi thibitari ri ndagitari akwire atirire kama umuthi wi murwaru mundu abagiriria kuhona riria wamba gwitikira wiki wi murwaru ona ungenywa methaiga na nduretikira wi murwaru utire kuhona ugihona ndeto ne ya ugumania ne turetikira kuri imwe ile kuta cia NYS na ni kuri cia kuyirirwo kugu ici ile kucia NYS ne turetikira na thirikari kaugatiriri niwete makinya kama ne thirikari iriku kuma riria twathondekire thirikari ya Kenya iria ingata ma minister matandatu kimera kimwe president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenya kari aingatite ma ministers make atandatu aria matwikire nimekuirwo ati ni maigirite ndeto cia ungumania makeinuka ma PS citaguo na andu aingi anene muno thirikari-ini ekare werutiri ungi uriku ukirite ucio na president we mwenyewe ni augite mundu wothe ukunyitikana na ungumania mundu akuwe mutharaba wake na tondu ni twamenya ungirwa thirikari ya kundu gwitwo Nigeria ri ile yari hoya Goodluck Jonathan ri yarutirwo ni undu wa maundu meri ungumania uria wari kuo na nginyo uria weragwo wa kuigirirwo na kugwa kugitiri ndu anyamu citagwo Boko Haram na tondu ithuĩ nĩ tũrathomire na ibuku rĩu rĩ ũreciria no ndũthire gacĩra kau president na nĩ arera na nĩkĩo ũronire nginya Tite Summit kũndũ gũgwĩtwo State House aramera atĩrĩrĩ mbara ĩno ya kũhũrũa na ungumania rĩ ti ya mũndũ wiki ti ya president tondũ president rĩ korwo nĩwe na nĩguo ũgire korwo nĩwe rĩ ingĩgĩthondeka kĩndũ gĩtagwo firing squad ya kĩwanja na tondũ ndangĩkogwo tondũ gatiba ndĩmwĩtĩkĩrĩtie rĩ DPP rĩ mundu gwetwo kirego to biko murata waku ari urute wira waku mundu gwetwo wako ri wa EACC ri urute wira waku mundu gwetwo muhoro ri DCI ri urute wira waku na mundu gwetwo Boynet ni undu wa borithi ri mutirute wira wanyu twanyitanira ithuothe ri ndina mabũrũri witũ nĩ ũkwagĩra na mũico biũ magoti tondu macira maingĩ wona maungumania tondu makorwo marĩ very complex kana mena kĩrigari majaji maingĩ mathiaga gũte cira na kĩndũ gĩtagwo technicality ni kaundu ka joherera kana kuria kianda turenda kumahoya na tumeria atiriri example ya turonire Nyeri ma minister manje makiohuri example ya turonire kundu gugwitwo Eldoret mubunge wa tene Perisimamu akiohome na muthuri weri yo ni turenda kuona turenda kuigwa o muthenya every county kuri andu marohu na dinama tondu riu twina chief justice mweru na deputy chief justice mweru na ndĩreciria ona ũrĩu nĩ marona ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ndinama nĩ makũruta magũrũngũnia na bũrũri witũ regio mũcimo kanini kĩagarĩka tũthi kwa Nyeri president nĩ arathondekire timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria campaign ciake na kwa Nyeri